Aikari a itura ria Kiambugi magomeirwo ni kimako na guoya. Nĩ thikũ nini tu hĩtũku thutha wa mũtigaire Susan gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu na thutha wake kũhurũkio mbĩrĩra yake ĩrakorwo ĩmunyĩtwo mũtharaba. Ũndũ ũyũ wahanĩkĩte last week mũtumia ũkũragwo na nĩ oragĩtwo noritũ na nĩ oragĩtwo na ruo rũingĩ tondũ nĩ gũthecangwo na tũhiũ na ona raping yarĩho. Mũtharaba ũyũ ũracokire kuoneka ũhandĩrĩirio mũgũnda-inĩ marigainie. Ũyũ nĩ ũratwĩkĩrire guoya tondũ ti kawaida mũndũ athikĩtwo agathecererio mũtharaba tena ningĩ ũkarutwo ũkaretwo bandĩ ĩngĩ. Nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ marahoera arĩa mangĩkorwo mekĩte ũũ nĩguo macenjie mĩthiĩre yao na mamenye gũikarania na andũ mategwĩka ciĩko cia gũturia andũ ngoro. No ndaririe Friday mathiko-inĩ na niĩ ndaugaga atĩrĩ anake acio nĩ aitũ na marĩ o gũkũ tũmahoere Ngai amagarũre. Fatĩrĩ Edward Mũrĩithi nĩ akumithĩtio gĩko gĩkĩ akĩũria aikari matige gwĩtigĩra. Tutaomba tu Mwenyezi Mungu aonyeshe watu wenye walifanya hiyo mambo kuwa uwe mama na kutoa hiyo msalaba na kuleta kwa hii shamba. Mũtharaba ũcio rĩu nĩ ũcoketio kaburi-inĩ ya mũtumia ũyũ. Rĩu aikari a itura rĩrĩ rĩa Kiambugi marehoka aya marekĩte ũũ nĩ mekũreka mũtigaire ahurũke na thayũ. Muoyo wa Susan na wale ange othe manakoma mbĩrĩra-inĩ ona mwari ũyũ ũkometia haguo ĩro mama kuraga ugai-inĩ gũtuĩke ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.